Makiaria na andiki a mohoro thutha wa gutabania mirurungano ya thao tauni-ini ya Murang'a. Nginyagia wabici-ini cia gavana maigite makoretwo makirihwo mishara ya igoto na marenda maandikirwo mutaratara wa gutura. Victor Kinuthia niwe wina uhoro uyu na makiria. Arutani aya nathari makoretwo magitabania mirurungano mahinda kwa mahinda makienda makaya mao maiguo ni gavana Irungu Kang'ata. Matongoretio ni muikariri giti wao James Mwangi maugite marihagwo ciringi 17,000 o mweri iria icokaga kurengwo na gutigarwo kindu kinini. Mwarimu uyu ni aragera kindu gitagwo financial constraint. Andu aya mathie kuria tuthia kuhoya uteithio wa mbeca in our financial institutions marero matingiheo mbeca ni undu wa ciugo ici cietagwo contract. No mwarimu ri arauga ta muruti wa wira uyu wa Murang'a atiritwo ta muruti wa wira wa Murang'a uria nurses maratiritwo, andu a kuhata maratiritwo, andu a kuhoria mwaki maratiritwo, ona mwarimu atiritwo guo tondu na mwarimu no muruti wa wira wa Murang'a. Mamenereirie thirikari ya kaunti na kuga ni iregete kaimana kuhingia watho wa igoti riria riatuire arutani othe a nathari aria matanyihiire 1,200 maandikwo mutaratara-ini wa gutura. No ko ni ukwenda tucoke wira athana tondu we mwathani wa Murang'a athana wire Public Service Board ituhe marwa ma PNP na ithi tungeterwo thaa ici rucio thinacana na nuthu tugakoo kirathi. Maugite ona gutuika thirikari ya Kang'ata ni irutite wira munene wa gwaka irathi cia nathari na kuheaga ciana ucuru ni yariganirwo kaimana ni arutani. Ugiraga basari ukerwo wi mwarimu no mushara waku ndungiota kurira mwana waku cukuru. Mr Governor uturihe uria kwagiriire nigetha twache guthomithia ciana citu na twache guthomithia aria me kirathi. Your Excellency, nduthie Kiambu kwe wa Matangi, nduthie kire Nyeri kwe mwarimu Kahiga, omorie mekiri atia nigetha maandike arutani yao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kugina kuo ni ati President William Ruto kwa rita ringi aigite ndugu yake na gicigo kia Mount Kenya ndirenyenyo ni mundu na ati yambiririe gatene. President ariti uthingira-ini wa iregi guku Nairobi hindi ya giikaro na atongoria a matura kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kuria amoritie matigathikiririe inegene ria mung'ethaniro hindi ria uteti ritari rirakinya. Gicimo Joseph niwe wina riboti ino na makiria. President William Ruto ringi ni oritie muingi wa Kirima kwaga guthikiriria mwaho wa mung'ethaniro na aria makoretwo makihunjia ni atirikite gicigo giki. Kirinyaga hoye! President uri utafanĩtie mucemanio na atongoria matura kuma Kirinyaga thingira-ini wa iregi guku Nairobi augite ndatirikite gicigo giki kuona ni mararutithania wira wega na munini wake Profesa Kithure Kindiki. Si ndio mmenichagua? Mmenipatia hii kazi. Mkikuja hapa niwapatie ripoti ya mahali kazi yenu mlinipatia imefika, iko makosa? Mkuwe na heshima, ukifika pale heshimu viongozi wa Kirinyaga. Si ni kweli? Uheshimu Waiguru, heshimu wabunge wetu, heshimu MCS wetu, ongea mambo yako, ukimaliza uende. Akioneka kunyeroria ng'etheri yake aria makoretwo makiuga ni atiganĩirie Kirima thutha wa kunyitana na kiama kia ODM, President augite ni ritho ramaunĩra na ati ni broker cia uteti irenda kuhingisha muingi. Sasa mimi nataka niwaulize jameni, yani mtu anataka kutuamulia hata utakula chakula gani, utaenda kwa mkutano ya nani, utatembelea nani? Kwanza nyinyi mkinitembelea hapa muko na haki ya kunitembelea, nyinyi ndio mumenichagua. Atongoria aria mekinyitie magitongorio ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru maugite matigwitikira ngumo ya President William Ruto kuherereka gicigo giki makiuga mung'ethaniro nduri na mubango. Si tulikuwa na Jomo Kenyatta, nitukoretwo twina Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta. Ni siku gani mulisikia Uhuru Kenyatta ama Kibaki akijitangaza yeye mwenyewe ati yeye ndiyo kiongozi wa jamii yetu? Sisi wenyewe ndio tulimtangaza. Tunaamka na tutazunguka Kirinyaga, na sio Kirinyaga peke yake. Tutashikilia rais Mlima Kenya yote, na watashangaa
kura ambazo William Samoei Ruto atapata. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩ ateteire tabarĩra cia thirikari hamwe nacio arĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA, waki wa nyũmba cia raithi, mabarabara na thitima gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, akĩĩranĩra gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri ũyũ kũrugũria tabarĩra makĩria. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ ateteire kĩgĩna kĩa waki kĩrĩa thirikari ĩrĩga kũrugũria gĩa gũteithia kũhanyũkia ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mĩaka 20 yũkĩte. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa 22 kĩa aigithia kĩũmbe kuma Africa, Kindiki aigĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithia kũhanyũkia waki wa reri, mabarabara, iharo cia ndege na kũgacĩrithia ũkui wa ndege, ũndũ ũrĩa ũgũteithia gũtwara Kenya gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa ũkũria. Kindiki araiga tabarĩra ta ya ũgacĩrithia wa thitima nĩ gũkorwo ũkĩgacĩra na njĩra nene. And we are also looking at extending our railway, we are looking at 28,000 kilometers of new roads the next few years through PPPs, and out of which 2,500 kilometers are dual expressways. We are also looking at 10,000 megawatts of electricity, as I've said, most of it green energy investment. And we are also looking at extending our railway, which we are already doing, to the border with Uganda. We're also modernizing our 2 seaports in Mombasa and Lamu, all this through PPP, which is crowding in private capital to come and support our investment through the National Infrastructure Fund. The third pillar of our future is around agricultural transformation, water harvesting, value addition in the agricultural sector, and we believe that we want to put an extra 2.5 million acres under irrigation, and that will require us to invest in quite a bit of water harvesting facilities. And we are again doing all this through seed capital from the National Infrastructure Fund, but inviting private capital. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kĩhĩri kĩa mbunge, maseneta na atongoria arĩa matuire itua rĩa kwaga kũnyita mbaru President William Ruto makĩmuorota nĩ ũtongoria mũgomu, rĩu nĩ marahithũria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa matua mao. Thengia ya kũrutwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia mbunge, makoretwo makĩimwo mĩcara, mĩeke ya thabarĩ cia nanja, nginyagia kũrũgwo ndereti-inĩ cia bata mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate. Waweru wa Nyambura aratũtarĩria thogora wa kũng'ethanĩra na President William Ruto na kũnyita mbaru Rigathĩ wa Gachagua. Mwena kura manyita gĩkero mĩguĩ yao makĩruta mahĩtia ũtongoria wa President William Ruto, yonanagia ũcamba wa gĩkĩro kĩa igũrũ na matiehithaga, makiuga atĩ thabarĩ ĩrĩa metaga ya gwĩtia ũtongoria mwega matirithanagia ikinya gwa ikinya na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Mbunge wenyu anasema yeye ni rafiki ya Ruto. Nyinyi ndio mlituma yeye kwa Ruto. Nyinyi mlituma yeye kwa Ruto. Thabarĩ ya kũhĩtana nao nĩ matua mao yambĩrĩirie na kũrutwo ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ cia mbunge na angĩ gũthamio kamĩtĩ-inĩ iria itarĩ na ũritũ. Ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ũkoragwo na njoherera iria cimbaimbagia mũcara wa mũmbunge kana seneta, agathukĩrwo arangĩri atatũ na akiumagara na ndege ahĩtũkagĩra kĩhingo kĩa andũ atĩĩku. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndathiaga Mombasa wĩra wa kamĩtĩ, ndiaririkanaga atĩ no chair ndathiaga na business nĩ gũkorwo ndĩ chairman. Koguo nĩndagĩthiĩ na gatigiti gakwa ndiaroraga ka boarding pass. Ndakinya harĩa business lounge gĩthi nyingĩrĩte ũrĩa ndakĩingĩraga mbere ĩyo, no ndakora ngĩkora mũirĩtu akĩnjĩra ũrĩa makĩraga mũndũ no nyone boarding pass yaku ngĩmone, akĩnjĩra sorry, but you're not eligible to be admitted to this particular lounge.
ugacoka ugakorwo ukienderio nginya guoya muno rimwona makinyagira nginya mamathi my mom my father family makero mundu ucio waku amwire atiriri wonaga agakuoya guka mwena ariugua arathie ri nitukundirwo nake na tondu muciari ni muciari ri ukona ni aramaka muno ni undu ucio riu ri kinyo kigwo muciari arakwira ni nguboyagira muno please tiga kwaria u riu ura twikaga tondu aciari megicagi ni ku make sure muno matirakinyirwo ni maundu aria tureka no gitangiko kingi atongoria a mung'ethaniro maratungio ni muthutukanio ugayani-ini wa thabari cia nja wa bururi. Mbunge no tari ngirora ni kukorwo kuna thabari wonaga andu makiuga me America aria angi mekira wona watuika we ni ura criticize thirikari ri gutika mwekio wago nginya ni speaker koguo ithuĩ ri tukoragwo guku na Wanjiku throughout nikio guti muthenya ungikigwa thiete njathiete maundu makwa no mukaga mugeka ati kurura maturaga riu mathiaga macenjanagiria mbagi airport riu ithuĩ ona tũngĩaga mbeca na twage maundu maingĩ ri maundu mau moke ri tondu ndina twana Ngai andathimĩte natuo ri na twaikara natuo tũgathiĩ natuo tũgĩe na ciana ri makaririkanaga ati Junyu turi riria ri seneta ri niwe ni aruire ni anyitire itemi kurwa bara ya gutuma ruri runeo gitio no akumakania maroiga ati makoragwo makimwo mweke wa kuruta wira wao na njira igwete na makiria makaimwo mahinda ma kwaria mbunge-ini na kamiti-ini biru engiuka ni uramenyeka ni uriguika to kuga ni ukuthii mugaru no thirikari irenda speaker ikarite bara mbere ni ari kuroraga ono kienda kwaria na kuimaka mweke ni ukorwo kuona misuse ya power and privilege irebeto speaker no nire mundu egwitwo Kibagendi akingatwo kuri ndugire TV-ini power and privilege itikoragwo kinyite nja ya mbunge no tondu riu speaker ni arigua gituro to ni muraria ma ukona no wakuingate mbunge na kindu gitwo power and privilege committee teria koragwo thini wa senate itongoragio ni speaker no ngiro ta speaker ta waitu ni Paterinda wa kiama gitagwo pa kire kironekete thirikari koguo thimu aboragirwo kuma State House ingata kimundu kiu ikona tariwo muthe ungiaria ni twaragia tukimenya kuna risk ni undu wa ucamba wao maroiga ati President William Ruto atuire amaumite thutha akienda macoke mwahu-ini wake woteti no hamwe ni undu wa kuhamurithio muno ni makoretwo magicurania gukira kana kuruga mwena uria ungi wa thirikari iko ni thimu ngori nginya ministry wa president mwenyewe na ningukuonia mbere umite hapa nginya akandika please call no nduga mbere anga ijuge ndenda bungo ya thimu tenda kumenya uria ndenda kunjira wegore muno na ugenagia muno ni murugamo wakwa ni kuigua ni njiganire ta mundu ati ndingithii Murang'a gutie mundu nyonanagiriria uga kinjitaga mukunyaniri wa ruriri kana no muhaka andu metikire kwirutagira na kwiyuma ni undu wondu uria wina bata no thirikari kuhuthira hinya wayo kwagagia atongoria a mung'ethaniro kana muhuko wa mbeca na mawega mangi kumauha ti undu mugeni githurano-ini kihituku ang'ethaniri a thirikari ya President Uhuru Kenyatta matungirio ruo o ta ruru no muthia-ini atongoria a mung'ethaniro kahinda-ini gaka maroiga ati wira uria menaguo wa kuga ati matiri na maroro ni thirikari kwaga macira ma kumaigirira na nikio maroiga ati muthing'iririo wao wa gutua President William Ruto mutongoria wa ikereka rimwe ndukuhwererekera kana ute urugari ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho muno makiria Waweru na mwiroreri wa Inooro TV tore rakorwo ukiona mohoro mahinahi ni ati komishoni ya motungata ma igoti JSC yarikia kwamura mushirithania Mohamed Warsame gutuika mushirithania wa igoti itogeru thutha wayo guthurima atano aria magukoragwo magitia giturwa kiu tugithina mbere ni ati murugamo wa mushirithania wa igoti ria gucokia cira riko Francis Tuyot ni ati angikorwo muiritu ni akinyitie miaka 18 bekiumbe agetikira kurua hatari gutindikiririo undu ucio ni mugaru na wa undu ucio ti mugaru na watho niguo tumurite mwaki nende cio ukinyaniria riri mihango ya gwetha mushirithania wa igoti itogiru itirihitwo gitonga wa Wambui niwe na riboti ino.
Thikũ ya kerĩ na ya mũico ya gwetha mũcirithania wa igoti Itũgĩru ĩhingũrirwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira Rico Francis Kipruto Tuiyot agĩtĩĩra ũruti wa wĩra wa mĩaka 36 kĩharo-inĩ gĩa ũcirithania na kwĩhũrĩra ngengere ta mũhũranĩri ũrĩa ũkinyanĩire ikĩro makĩria ma ng'ethanĩria kĩothe. That court gave me a wide perspective of global issues, of national issues, new emerging areas of the law. Igũrũ wa gũtarĩria ikĩro ciake, mũrũgamo wake wa atĩ hatirĩ thĩna atimia kũruithio angĩkorwo nĩ makinyĩtie mĩaka 18 na mũndũ kĩũmbe agetĩkĩra atĩ gũtindĩkĩrĩrio gĩko gĩkĩ ũtigĩte mwaki mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. That we should not be concerned once an adult of female gender chooses to subject herself to FGM, then we shouldn't be worried about that. Wakere uma mũcirithania Mohamed Abdullahi Warsame akiuga ũtungata-inĩ wake wa mĩaka 22 ũigĩrĩrĩki wake ndũrĩ na iroro o rĩothe na oho akĩoneka kũigĩrĩra kandi ya rũrĩrĩ rwake kuona ithenya rĩrĩa okĩte kũihũria rĩarĩ na mũcirithania Ibrahim kuma Cumarĩ. Bring the other eye, the other ear that can listen to the minorities, marginalized communities wherever they are. And I will bring the perspective of the minorities and the marginalized community. Na rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na ihoto imwe ciao kũnyihio nĩ thirikari, Warsame augĩte thirikari ĩbatiĩ gũbuata gatiba ndemwa kwa ndemwa gũtekũmakania kana mũingĩ nĩ ũgũkena kana nĩ ũkũrakara. Public expectation or public pressure are not components which can lead to giving a right or denying a right. The starting point and the end point is whether the Constitution provides for the right. Adoni Haidoro TV, Jetawo Gitonga, Wawaboi. Getha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ gwatinda gĩcanjama matũra-inĩ ma Kĩamũria na Gĩtwe kĩa Njemi Gatũndũ ya mũhuro, atumia makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa maigĩte nĩ kũnyarirwo nĩ njohi. Morotete ũnyui wa njohi ta thĩna mũnene itũra-inĩ rĩrĩ ũrĩa maigĩte ũcũngĩrĩirie anake makĩria ya 5 kwĩyũraga na njĩra ya kwĩita thutha wa kũmenyua na kũhario nĩ airĩtu arĩa marendia irabu. Makiuga tauni ya Gĩtwe kĩa Njemi ika ĩna irabu 14. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩte itũra-inĩ rĩu na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kumana gĩcanjama matũra-inĩ ma Kĩamũria na Gĩtwe kĩa Njemi wadi-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro thutha wa atumia arĩa mekũiyũirwo nĩ marakara kumũrũrũka na gũtabania mũrũrũngano makĩmenereria wendia na ũnyui wa njohi ũrĩa wĩhĩrĩirie matũra-inĩ maya. Tũhingĩrwo njohi ĩyo ĩgĩtweretwo kagui tondũ tũthikĩte ciana 6 ihinda rĩmwe tu. He mwanake ũrĩa aitire kagongo, he ũyũ nake ũrĩa aitire mũkũrũbithio nĩ wa mwĩrĩgĩ. Atumia a rika rĩa Kang'ei gwatanya Kĩnyua momĩrĩirie mbura nene na kuga cigana nĩ cigana magĩtũmenyithia matũra-inĩ maya gũkuĩte anake makĩria ma 5 na njĩra ya kwĩita thĩna ũrĩa umanĩte na ũnyui wa njohi ici. Tondũ mwanake ũrĩa aitire ararwarĩte depression na nĩ aroigĩte nĩ ekwĩita gathaithwo mũno, arerwo atige kwĩita, aroiga nĩ ekwĩita mũthenya wa mbere ndareitire, wa kerĩ nĩguo arokire kwĩitĩra haha. Matabanirie mũngũrũrio taũni-inĩ ya Gĩtwe kĩa Njemi ĩrĩa maugĩte irĩ na irabu 14, imwe ciacio iria cikwendagio ona mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere. Twithe nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũhoro ũcio wa njohi, maingatwo kũrĩa maingatwo atumia maroka mombĩrĩire Gĩtwe, kũu nĩkuo gũtuĩkĩte irima rĩa njohi, kũu nĩkuo gũtuĩkĩte Sodom and Gomorrah, tondũ waganu wothe nĩkuo ũrehetwo. Ciana citũ ciarĩkia training kana kũrĩa ciathiĩ gũthoma, tũtiũĩ nĩkĩ iracoka igathiĩ kũu ikaheo. Irorĩra kũu na wamwora ona mũciari amwĩra aume kuo akauga nĩ ekwĩyũraga. Ruo rwao rũkĩrĩte ngoro makiuga atĩ athuri na anake arĩa morĩire njohi-inĩ ici marona atumia makora, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ kũharagana. Niĩ ndĩ na mĩaka 21 na no ndĩ na mĩaka 50 na tarĩu niĩ mũkũrũ ne harĩa ana ngĩnyona thaa ici no ambe ahũre ndingĩamba gũkuhĩria harĩa tondũ ti akenu. Tanjĩra mwana agĩkorokera rũcinĩ ararĩte mbura-inĩ. Athuri acio manyua agĩkinya gwaku ona ndangĩkwĩhũgũrĩra tondũ njohi rĩ nĩ mũninire hinya. Rĩu ithuĩ tũrenda biũ twehererio
irabu icio ciothe cihingwo. Ihoya rĩao arĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩheanaga marũa ma irabu kũnyihia ũheani wa marũa na gĩkĩro gĩkĩ, makiuga ti kĩhoto taũni ĩmwe ĩrĩ gĩcagi-inĩ gũkorwo na irabu 14. Na citũ iraroka kũrĩo o rũcinĩ tene, ona wĩra matirutaga. Rĩu ciana, ona niĩ ndĩ mũkũrũ, ciana irarĩa kwa macũwe. Rĩu rĩ nĩ tũrarũĩra ciana citũ. Nĩ tũrahoya wa matangi, twĩna mũgũnda wĩ haha Gacika, akorwo thoko nĩ yaremire rĩ, twamũthaitha nama nĩ atwakĩre rehabilitation area tũhonie anake na tũmathomithie marĩa honu nĩgetha tuone rũciũ rwitũ. Ngiribota Inooro TV kuma gĩtwe kĩa Jemi Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegi Werũ. Bamĩrĩ imwe mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado ĩihũirwo nĩ ihoru kũrũmĩrĩra kũra kwa mũndũ wao ũrĩa wathire bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro mĩaka 9 mĩhĩtũku na ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Tekla Jebet aigĩte mũthuri wake athire bũrũri-inĩ ũcio mwaka-inĩ wa 2017 gũcaria wĩra wa ndereba wa rori. Ĩndĩ thutha wa mĩeri 6 thimũ yake ĩkĩhora. Andũ a bamĩrĩ yake maigĩte thengia kũgeria kwaria na ũbarũthi wa Kenya nĩguo mateithĩrĩrie matikoretwo makĩona umithio. Rĩu bamĩrĩ yake ĩrĩa nĩ mũtumia na ciana ithatũ maraikara ona mwĩhoko harĩ mũthenya ũgakĩa na akorwo akĩhũndũka na mũciĩ. Bwanangu anaitwa Silas Kipkorir Butia. Wakati alitoka Kenya akienda kutafuta kazi South Africa, alikuwa na miaka 40. Na alitoka 2017 mwezi wa 7. Akienda kutafuta kazi na tukawa na mawasiliano, akienda mpaka akafika South Africa. Akiwa South Africa tuliongea naye kwa muda mfupi. Akawa alipata kazi, akaajiriwa na mtu binafsi. Na akaendelea kufanya kazi kwa muda wa miezi 6 hapo. Tulikuwa tunawasiliana naye vizuri. Alikuwa mji gani? Alikuwa South Africa, side ya Johannesburg. Sasa wakati ako South Africa, tulikuwa tunawasiliana vizuri. Wakati mawasiliano ilipotea, ndio maisha ikawa ngumu. Manake niko na watoto wanahitaji school fees. Mimi binafsi mawasiliano haiko. Maswali ya watoto ni mengi. Kulipa kodi, chakula na school fees. Because ile shamba alikuwa nayo, aliuza shamba yake 1 na akaenda South Africa kutafuta kazi. Hakatuacha kwa nyumba ya kukodisha. Mpaka wa leo sijamuona. Maisha yangu imekuwa ngumu. Imekuwa maisha ni machungu kwa sababu mawazo ya watoto wananiuliza, mam, baba alienda wapi? Baba kũngĩna kuo nĩ atĩ kũgayũkanio nĩ ateti na mĩthingi ya ndũrĩrĩ matongoretio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ĩno David Connes maugĩte nĩ harĩ bata wa mũingĩ gũthiĩ na mbere na atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie mũingĩ wĩikare na thayũ na gwĩthema kũrũmĩrĩra na gwĩthema ngũĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna nĩwe na riboti ĩno. Na wanafunzi Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Naikuru David Connes augĩte mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũbatiĩ gũikarania na thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tafadhalini tukae kama kitu kimoja, tuache maneno ya ukabila, tuishi kama marafiki, kama ndugu na dada. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Sachangwan hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 19 na ngiri 900, Connes orĩtie mũingĩ wa Naikuru gũkũmithia ateti a kaunti ingĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũgayũkano kaunti-inĩ ya Naikuru. Tukae kwa amani kabisa, tusikubali mtu yeyote kutoka nje ili afuruke amani katika sehemu hii. Sisi tumekaa pamoja na ninaomba kila mtu tukae kwa amani. Mwena-inĩ wake Minister wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Zipi Wambui akiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrutanĩirie harĩ kwagĩrithia gĩthomo, uge wake ũgĩkĩrwo hinya nĩ mũnini wa kamishna Jeffrey Chiteva ũrĩa ũrĩtie arutwo kũhũthĩra mweke wa gĩthomo wega. Katika muhula huu
wa uchaguzi, ndio tumeona basari imeongezwa kwa kiwango cha juu sana. Wakati Gavana Susan Kihika alichaguliwa, basari ilikuwa 110 million. Saizi imeweza kuongezeka hadi karibu milioni 500. Ili watoto wetu waweze kusoma. Kwa mara ya kwanza tumeona almost 300,000 zikiletwa kwa shule yenu siku ya leo. Mtumie nafasi hii vyema, muwe na nidhamu shule na mtie bidii masomoni. Wakati utamaliza shule ukija huku nje itakuwa inaitwa sheria. Saa hii inaitwa nidhamu. Ukifika nje itakuwa sheria. Uwe mwananchi ambaye anatii sheria wakati utakuja nje. Andu-ini Hainoro TV kuma Sachangwan, Moro County ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ kũrĩa kĩrabu gĩa Kenya Port Authority KPA mũthako-inĩ wa volleyball nĩo a mbere bũrũri-inĩ kũgata tigiti wa ikereka rĩa quarter finals. Ngarangano iria cia irabu ngũthi gĩtaro-inĩ kĩa Africa iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Kigali, Rwanda. KPA matindĩkanire na Nemo Stars a Uganda na mamatoria na seti 3-1, ngucanio ĩrĩa yuma nditũ makĩria kĩharo-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Seti ya mbere nyanake ici kuma gĩcũa-inĩ makĩmatha gwa point 25 kuri 21, matorio ya kerĩ 25 na 22, ya gatatũ mahotana na 25 na 22, na ya kana na ya mũthia maiyũkia ũhotani kuri point 25 na 23. Hard from set 1. If you can see the set 1, they were leading, but we regrouped and everything worked on our side, and we took the set, and that's how we got the momentum and ended up winning the match. Yeah, Nemo Stars is always a good side, and whenever we meet, we've met several times in these championships. Sometimes they beat us, sometimes we win. Yeah, so we expected any results, and we are glad we took the win. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo ikinya nĩ rĩmwe na kuna tũkĩnyitanĩra na Thuo Sam mwendia wa thwiti taũni-inĩ ya Kawangware. Ndajirie 2021 no ndajirie kiuga no utinde ko nuru to maũndũ ukona tu wajie kaũndũ tu ũngĩka kamwĩra maũndũ mangĩ marĩgĩo. Thitĩnji-inĩ ya ngari ya BP nĩho Thuo akoretwo akĩenderia thwiti kwa ihinda rĩa mĩaka 5, akiuga ambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wake gwetha mawĩra mangĩ kwa ihinda iraya. Ngietha wĩra ndiona ndirona ngiuga no ndane kanyamũ kanini kiuga no nyanjie ngiona nĩ stage-inĩ yana no njie ka thwiti ya hoguo na tũmĩthigwita ya hoguo at least andũ magĩthiĩ handũ ĩno nĩ stage-inĩ rĩ magĩthiĩ magakĩrĩa thwiti ũguo Ngai nĩatũmaga thĩna. Thuo ahũthagĩra rwĩmbo kũgucĩrĩria agũri, akiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya gwetha ũboco wake hamwe na gũkũria taranda yake ya wĩini. Nĩ njiguaga no nyine kamũgithi na ngĩhũra ngita ũguo rĩ ngiuga na kawĩra ngagucĩrĩria customer ga-attract customer ta he mũndũ uma kũraihu ta rĩu ta customer ta ũyũ ĩnĩ na karwĩmbo kamwe ngamakũra ngĩma-attract ũguo na ngita ĩno ũguo. Augĩte wĩra wake nĩ wĩiragwo nĩ andũ aingĩ, ĩndĩ nĩ ahotaga kuona ũboco wake wa oro mũthenya na akahota gũkinyanĩria mabataro make. Ndajirie na ciringi 3,000. Ngiri icio 3 rĩ gũgĩgakinya hwainĩ ndikwaga 350 magana mana ũguo. Rĩu ngona mau rĩ ndirĩheo nĩ mũndũ ngona no ndĩteithia namo ĩni njetereire ũcio mũnene. Tabarĩra ya Kenyo na Kenyo tũgĩkũngũĩra Thuo Sam nĩ wĩrutĩri mũnene wĩra-inĩ wake, arĩ na rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa mairaga mawĩra. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ ndĩ ta wa thwiti niĩ ingĩmera wĩra nĩ wĩra
o kawira karia uriona ndugaikare o uguo tondu gutire ciringi ngigukora haria uri unaona riu o kawira ona ko ruta gaka ri gatiendaga kiria capital nene endaga capital nini uguo ukanjia wethe handu tu hena flow ya andu Handu-ini ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma Kawangware Dagoretti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. kana ĩkagarũrĩire